Nuremo menyewe indo iria itiri-ini ni nyingi muno kwi mbegu cia managu cia terere cia itahandagwo ni mundu cietagirira o mbura tu ciemerie. Koguo ri murege ni wikite wega ni guka Kiambu na Nairobi tondu no ukorwo twetereire kabura ta kau togo Mheshimiwa Wamuratha akwira na ringi kuri andu mekuria na manyue ni undu wa wira uyu. Ndugetigire tonya biacara-ini kiwanja ni kinene ndugakue ngoro. Ngai ora wa guteithira up country ukigea ritwa wi Mount Kenya na kuru Kongo no yo guguteithia guku Nairobi na kuria kungi guothe guku ni tuikarangaga tukicoka kurikia na rubora muco tukaga nikio ndoiga kaba kuinuka tondu finally no tukainuka. No before then Nairobi kwe makwa na mariuka weumie tu urute wira wina miaka miingi togo Mheshimiwa Senator akwira Karungo you have a long way to go. Be ready to face all the challenges cia biacara cia competitors cia adverts cia andu akua wira cia ici gukuia kuhenio ni managers. I am a businessman in uyu. All these things, expect them. Challenges, we always say, new levels, new devils. While the another level, you expect new devils and new challenges. So be ready to face it, challenge, head on, keep courage. Na Ngai witu no eguguteithia. Na Ngai ucio rari nawe no egukorwo nawe nginya haha thutha uyu. Ngai ucio wambirie nawe no egukorwo nawe thutha uyu. No cokeri Ngai ngatho ati no wahota guthondeka mbeca bi miaka-ini minini. Amwe aitu twanjire kuihuria ngiri nyitanu tu makirima miaka 30. Wewe murathime na wina family haha Ngai akuhe thayo family-ini tondu family nayo no challenge. Na igwa Wamuratha handu hakwa akurugama na Muigai arauga ati ni magucoka thutha wa hama ati amuhure. Mheshimiwa Wamuratha Muigai ndanidi kuhurwo thaa ici na ndaranidi pore aranidi gutwarwo handu arie na ndukamuhure please tondu uga ati we nyina ni ukuhura ndukagerie riu ndukahure kihe kiu giaku riu upure pati ya nyina na ya muka riu nigetha no ndukahure nigetha wandu macio ikiti Itakuwa sawa na murage Ngai aguteithie tondu one setback ni thukagia maundu maingi muno. May you be strong, may you remain supportive to your church, to your spiritual leaders, to your community. Remain faithful, remain loyal in giving, in tithing, in being faithful, in paying salaries to your workers. Respect them and encouraging them. I'm assuring you, you will make it. I am not speaking here today as a bishop. It's not my capacity today. I have Reverend Ben who is doing the ordinances, not me. And I know I cannot go to what I was not invited for. I am speaking here as your friend and as a businessman. I am there. I know the challenges of business. I know the setbacks. You'll wake up in the morning and find your manager is a manager of your neighbor here. What will you do? You want to close the business? You move on. Believe in training. Believe in creating. Believe in going down. Go kusenta akunyitogeni na Mheshimiwa Mama County. Thie go where you are youth. Okawa bererie na mundu toyo undu. Mufundithie amenye. That is what we call gociara na ko ni kuokorera. Ucoke onyite undu ungi ati wira wa carpenter ni wira mukuru gukira wa makanika tondu Bible ini gutire mundu wari makanika no Jesu na ithe mari makapenta. Koguo ni wira hana ta wina kaholiness, ni wira muhana ta wina gothingu na ni wira wina calling. It's a calling. So it's a good job tondu wira wa carpenter no guo rikagia na mundu tondu finally ni ithanduku uguo uyu niguo wira kuhinga niguo hingaga wira. So you are doing a good job. Wira murute, wira mwandike, wira waragi uhoro waguo ni scholars, wira waragi uhoro waguo ni lecturers, na wira wendetwo na ingi. Tene twi thukuru, carpentry, tailoring was a great profession. A teacher could ask you, ukiwa mkubwa unataka kuwa nini? Watu wanasema tailor, mwingine carpenter. I don't know why today those professions haitakiwi sana, but at the end of the day we end up in a coffin. So you are doing a good nice job to the humanity. Adwaya othe orona haha na banene tigera hii baba wari moru muno kana mwaganu muno kana nyina maciarirwo mariri na ni nywe mwakaga. Koguo okorwo kimenya uraka iciariro na na uraka kore guikara guothe no akorwo nyina ari mwaganu muno magikihũthĩra maũndũ mangĩ no andũ aya othe mathondekeirwo ũrĩrĩ. Koguo wĩra waku wĩna kaũndũ kangĩ in creation na wĩra waku wĩna kaũndũ kangĩ in finishing of human life. So I wish you all the best. I wish you all what God can give you is blessings. We are here ona korwo karango wa mũraya uga atĩ ũmũthĩ mabishofu nĩ ona ũrĩa mokire mahana ithuĩ twĩna wĩra wĩna kanitha wanyu
kwena mahujia waku, and he will do it, and I know he have the blessings for you. Mimi nakutakia kila laheri. Wish you all the best. We continue working together and relating together. All the best, my brother. God bless you. Asante. Tumuhurire rwega. Thank you. Thank you. Thank you, Ngai witũ aromũrathima. Thank you. Itaneta Bishop Ben. Ũrĩa ũratũhe kiugo kĩa Ngai. Ngwendaga tũkũmũhoya o ndagĩka cianyu ithano cia history ya Modern Furniture Pacific. Ciugo cia mũrage ũmũthĩ cirokĩra ha screen-inĩ ĩno. Koguo ngwendaga tũkũmũhoya ona angĩkorwo nĩ ũrauma, ona angĩkorwo nĩ ũrathiathia rĩu ũikare thĩ ũcũthĩrĩrie rũgano. Ndwaiya gũkũmĩrĩria nĩgetha twarĩkie ũguo. Pastor Frank, a friend of mine, rũgĩthira ũguo rũgano rũrũ rwa mũrage haha ndagĩka ici ithano na history ya Modern Furniture Pacific. Utengere haha ihenya ũnjũkĩrĩrie our bishop na Ngai witũ nĩ agũkũrathima. Ũguo arĩa mekũrĩa mwena wa uka goja kidogo goja Kenya bejo ici wetagwo Chassis Technologies ndagĩka ĩmwe tu ona igua ndagĩka icio rĩu ticitu. God is good and all the time. Me, I'm very excited. Nikuona andũ aya othe rĩrĩa mbere kũrũgama mbere ya andũ aingĩ. I'm very happy. Ithuĩ na niĩ ndutaga wĩra wa branding. O ta ũrĩa wona ndũgamĩte haha no ndĩranji advertise. Hĩndĩ ciothe ũkĩruta wĩra waku rĩ nĩ wega ũkamenyekanaga ona ũgĩthiĩ na kũu nja. Koguo branding is very important. Ũrĩa ingĩenda encourage the young people nĩ wende wĩra ũrĩa ũrutaga. Ona ũgĩkorwo wĩ a shoe shiner, ũgĩkorwo wĩ kĩrĩa wĩ farmer, be the best farmer that can ever be. Thank you. Asante Besha. Ngapi? Ini 20,000. Mutimuhũrĩre rũhĩ rwega. Haya na ihenya. Mwathani agocwo murega. Ikuwa set mniambie. Jitagwo hana masheria tumite Nyeri. Niĩ ndĩ neighbor ya Modern Pacific Furniture. Twathire Nyeri na mũndũ wa kũtwamũkĩra warĩ wa mbere arĩ Modern na agĩtũteithĩrĩria mũno. Twendagia bomber roadies, pure bomber roadies kana hay nĩyo tũkoragwo tũkĩendia Nyeri na nĩ twauga nĩ tũkũnyitanĩra nake mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ tũramũhoera Ngai athi na mbere na kwararama tondũ nĩ akenetie ngoro citũ ithuĩ tũrĩ a Nyeri mũno. Ĩtiguo Ngai omwe aromũrathima na aromwĩka wega. Nĩ twamũrũgama twamũhe na nĩ twa support twamũhe 15,000. Wow, 50,000 tumuhũrĩre wega. Top care. Nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. God is good. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Top Care Macharia na mũrage nĩ ngũbuataga mũno tondũ na nĩ ndambirie wĩra wa mĩgũnda wa Top Care 2019. Ndĩ mwanake o tawe ngĩsupportwo nĩ Karangũ na nginyĩte hau nginyĩte nĩ ũndũ wa Ngai na nĩ ũndũ wa kũ advertise. Ngũraga kũrĩa Inoro TV o mũthenya na nĩ njugaga Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wĩigithia. Ngacoka nguga thogora nĩ gũtinangia nĩ ngũrũgama na mũroge wa Modern na 20,000 na ndĩmũkaribishe rũirũ mũno. Asante tumuhũrĩre wega. Thank you so much. Ũndũ ũmwe wa Top Care makĩaria marĩa atatũ harĩa Inoro-inĩ no nginya meke ũũ. Rĩu kaba TV ĩcokere no nginya o mũndũ ainie kĩ mũtwe ĩkai ũguo. Asante. Ero na nginya Agimose wa kuma kũrĩa gwa Gĩthima TV. God bless you. Mũnjĩtĩkĩrie rĩu tondũ wa time na ndikwendaga tume gũkũ ithuothe tũtonete nduka. Nĩ mũrirĩirie kuona nduka ĩyo na hena mũrata witũ wa kũrĩa Canada wĩtagwo Ruth Muhika. Nĩ mũrata wakwa na nĩ ndamũnyitanĩtie na mũrage na akĩgũra indo cia mbeca nyingĩ na magĩtuĩka arata na andũ aitũ a diaspora nĩ makoretwo makĩgũra mũno na mũrage nake akamatwarĩra nginya kwao na ũmũthĩ nĩ a support mũrage na mbeca ciake ngiri 20. Mahũrĩre irũhĩ wega.